Mwendwoneire mutigaire John Mwanging'ang'a uria uroikaine wega muno ta John Ndemethiu ni arikitie kumama ukiri-ini wa ngomi. Utungi na wini wake ni uraguciriirie muingi wa King'ore na angi matari a ruthiomi rwa Agikuyu kuma ituri-ini ciothe ngurani cia bururi. Niĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno ngũigua tũtikĩtwo nĩ mũini ũrĩa wothe tũrendete na nĩ ũrarĩ mũini ũrĩa tũngiuga nĩ ũranyitagĩrĩra rũrĩrĩ kuma political, social na economic. Nyĩmbo ciake irarĩ cia mataro. Amaita njĩtagwo Rose wa Ngarĩ kuma Mũrang'a Mũgoiri Kahatia. Nĩwendete Ndemethiu mwetwo watigwo nĩ mũndũ mwega mũno. Rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno nĩ rũrĩa rwĩtagwo Haĩndi ya Ndukũ Haĩndi ya Ndukũ Haĩndi ya ndũire ngũricaga we Ngai anduire Ndukũ ĩtiũhoro we Ngai anduire Ndukũ ĩtiũhoro. Nĩtũrĩirwo nĩ mũini mũnene witũ wetagwo John Ndemethiu. Twamwendete mũno no Ngai amũige nĩnyendete nyĩmbo ciake na rũngĩ rũnjakaga rwĩtagwo Haĩndi ya Ndukũ. Nilichezea Morogoro. Ndemethiu alikuwa rafiki yangu, msanii ambaye nilipenda sana. Yes. Alafu ujumbe kwa wasikizaji wote na familia na kila mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wa nyimbo za Ndemethiu, samahani na pole sana. Mungu atawapa subira. Cia mataro cia gutuka njugire pole sana na komera amaritwo makwa njĩtagwo James Mwangi kana Jimmy kuma Kariwa na ndĩna kĩeha nĩ ũndũ wa mũini ũmwe witũ tũrendete mũno bũrũri witũ wa Kenya ũretagwo John Ndemethiu arainaga nyĩmbo cia mataro na cia njamba njĩthĩ na nĩainĩte karwĩmbo kamwe ndirikanaga onetio nĩ Ngai hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ nĩ ũndũ wa njamba njĩthĩ cikĩanjĩrĩria kũnyua njohi na tũtiĩciririe atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgacoka gĩtũnyite ũrĩa gĩtũnyitĩte. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wadesi wa Chege, gitũ nĩ theri Karuta Nyĩrĩ Kĩandũ hau Gacatha. Ndemethiu nĩ warĩ mũndũ mwega mũno nyina tunagĩra nyĩmbo cia mataro ta rwĩmbo rũrũ rũrĩa arainaga ngũkũ ya gũkũ nĩ kĩhuruto ona ĩngĩkua no ngĩbiringĩria gĩthũri no ĩgũkua. Koguo nĩ mũndũ njamba atunagĩra maũndũ mega nyĩmbo njega mũno cia mataro nĩ twarĩrwo nĩ njamba ĩrarĩ njĩthĩ mũno njamba njega mũno akĩja mũrige kwega rĩera-inĩ. Rĩtwa njĩtagwo Joseph Wainaina na nĩ ndĩrendete mũtigaire Ndemethiu mũno tondũ wa nyĩmbo iria arainaga cia mataro kũrĩ andũ akũrũ kũrĩ andũ anini kũrĩ mbeũ njĩthĩ ona gũtuonia mwerekera wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Nĩkĩo nĩ ndĩraigua njũrĩirwo nĩ mũndũ ndĩrendete mũno nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciake ta rũmwe rũrĩa rwĩtagwo we nowe njata yakwa rũbaru rwa Ndemethiu. No njugĩre mũini ũrarĩ na kĩheo kĩega mũno na mũini ũrĩa rutĩire gũteithia andũ na no njugire ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ mũini ũcio kũringana na ũrĩa ararĩ na ũrĩa aratũtara twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ aratũteithagia mũno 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 thĩinĩ wa mataro o hamwe nginya mũtũrĩre-inĩ. Esther Wakũi wa Kaberi kuma Gĩthũngũri Kĩambu. Ndemethiu ararĩ mũndũ mwega mũno na nĩendete nyĩmbo ciake mũno na rũmwe rwĩtagwo Property ya gũkũhendwa kwa pore bamĩrĩ na arata tũmere nĩ sori muona nĩ gũkuo nĩ njamba tũrendete mũno. Ararĩ mwega na ndĩmũĩ kuma nyĩmbo ciake ndĩciũĩ kuma 86 rwĩmbo rwa ĩmbere njokete ngarũmanĩrĩra na nyĩmbo ciake na irangenagia nĩ gũtetera rũrĩrĩ na gũteta maũndũ marĩa mekuo rwĩmbo nengereria kane korwo nĩ rwarũmĩrĩirwo ona arĩa mararũa na njohi matirangĩrarũa nayo. Mũtigaire
nĩ arĩkĩtie gwĩturanĩra na Makang'o na nĩ arĩririkanagwo ta kĩng'ara nĩ ũndũ wa ũkũria na gũtheremia rũthiomi na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ngĩharatĩra ceceni ya Gĩkũyũ TV, ceceni ĩrĩa ĩthangatĩte na irera mũno thĩinĩ wa ũkũria na gũtheremia rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. Nĩ Kĩnyata wa Gatuthu. Oh